Riu Akenya ni maroka gutungwo ni kimako ni ndeto ya kumakania muno Gatonyo wa Mbugua akorwo akiumbura mitambo-ini ya Kameme. Ndeto yatiga aingi maihuro ni marakara muno na magikumithia na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza Mosu the MPs aria nio magikorwo makihitukia maundu mbunge-ini thutha wa gukorwo o muthenya makiinira Akenya ciĩgie SHA na SHIF makimera mamitikire ati ni njega, ona nginya President William Ruto akimithingiriria muno, ona nginya makihurana na aria magikoretwo magikiuga ati nyamu iyo ti njega ni ya kuinyiriria muingi. Riu ndeto ni irikite kumbuka ati ambunge aya matirari na umenyo wa SHA na SHIF ati muthenya wa umuthi niguo matanyite gukorwo makiheo githomo kia mutaratara ucio wa SHA. All along they have been pushing for something they had no idea of. Iconoko kinene muno na undu watiga Akenya marakarite muno makimokirira na njira nene muno na makimera it is such a shame kuona what leaders have turned into. Nio makoragwo mehokeirwo decisions cia gibũrũri kuria bunge no kuona marahitukia maundu mataramenya ni ndu ni undu watiga Akenya mena ihuru na makionania kia kiao muno, na ona Gatonye onake akionania kimako giake na giconoko giake ni atongoria aya o ariguo akora kiumburira bũrũri mugima kiroko kio muthi. Akenya magitigo makierekeria maitho mao kuri thirikari ya President William Ruto, the Kenya Kwanza government, as they call for better leadership and better decision making. Mwathi atia ndakenda ngasijuza cigana ati ni gwe MPs marathomithia maundu megiĩ SHA matiũĩ ati matiũĩ na nimerega kuga mbunge matiũĩ atiriri SHA mutaratara uyu wa health tio mahĩtũkirie no matiũĩ o megũthiĩ gũthomithio thaa kenda ona nĩ moigĩte wega ati matiũĩ ũtiganu wa SHA, SHIF na SHIFO matiũĩ onake no nĩ mahĩtũkirie marathiĩ kwĩrwo ũmũthĩ ũhoro wa kĩrĩa mahĩtũkirie na njĩra nguhĩ marathiĩ gũtarĩrio na gũthomithio mahĩtũkirie kĩ matiũĩ no nĩ mahĩtũkirie rĩu marathomithio thaa kenda rĩu ũmũthĩ nĩ kĩrĩa mahĩtũkirie 104 billion shillings later ito mutaratara uyu mweru nĩ billion igana rĩmwe ona maũndũ macio mothe rĩu nĩ hĩndĩ marathi kwĩrwo atĩ rĩu nĩ hĩndĩ maroria twahĩtũkirie kĩ matiũĩ atĩ nĩ hĩndĩ marathi gũthomithio mathomithio thaa kenda ithuĩ basi matiũĩ ithuĩ tareke kwĩthe no kwĩthuĩ nĩ tũĩ maũndũ twakĩra tondũ matihũthagĩra mĩtaratara ĩno na nĩguo ngwendaga kũũria kĩũria angĩkorwo wĩ mũmbunge rĩ na ndũĩ rĩ ũkoretwo ũgĩtwĩra nĩ njega nakĩ ũkoretwo ũgĩtwĩra tondũ wothe mbunge aingĩ a thirikari makwĩra nĩ njega ona no ũmarauga nginya kũu nĩ njega na ndũĩ wathiĩ gũthomithio ũmũthĩ ũkoretwo ũkiuga nĩkĩ kĩega. Haya, mũingĩ wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkiuga SHA ĩno ndĩraruta wĩra makarakarai makaibia mĩromo ati ĩhĩ tigai kuga ti njega mũraiga ti njega na mũtiũĩ na ndĩa moĩ ti njega mamwĩra ti njega mũkaibia mĩromo rĩu mwenda ithuĩ na ithuĩ tuge o ta inyuĩ ithuĩ tũtihana ta inyuĩ